Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi nĩ kuo ikundi makĩria ya 20,000 cia andũ ethĩ kuma mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika makoretwo makĩaranĩria na gũcenjania meciria igũrũ rĩa moritũ na itemi rĩrĩa andũ ethĩ mangĩnyita kũrehe ũgarũrũku na riri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro gĩa gatandatũ kĩa Youth Konnect kĩrĩa kĩanjĩrĩirio mwaka wa 2013 nĩ President wa bũrũri wa Rwanda Paul Kagame. Ritana rĩa rita rĩrĩ ũthundũri na kweheria mĩhaka gatagatĩ ka andũ ethĩ. Akĩhinga gĩikaro gĩkĩ, mũnini wa president nĩorĩtie andũ ethĩ manyitane akĩmera kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. We live in an age where borders are becoming more and more irrelevant. Thus, technology allows us to connect and collaborate across countries and continents. This presents a unique opportunity for the youth of Africa to rise to the occasion, to be designers of our shared future. Where you can be in Turkana and trade with someone in Timbuktu. You can be in Port Elizabeth and do trade with someone in Casablanca. You can imagine an idea in Mauritania and see that idea in action in Central African Republic. That is the kind of Africa these great young people have imagined. Already, Dr. William Ruto is championing a borderless Africa by, among other things, advocating for a visa-free continent. Andũ ethĩ nĩ moritio kũnyita itemi na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gwetha kĩhonia igũrũ rĩa moritũ marĩa mabũrũri mao marahĩtũkĩra handũ ha gũteta kana gwetagĩrĩra thirikari yethe kĩhonia. Let us build an Africa that is a continent of innovation and creativity, where ideas are nurtured and transformed into reality. Let us build Africa that is a continent of entrepreneurship and opportunity, where young people are empowered to create jobs and drive economic growth. The youth of Africa accept the call and pledge contribution to support their respective governments for advancing development by innovating locally based innovations, solutions with targets to go beyond borders. Gĩikaro gĩkĩ gĩa Youth Konnect kĩhanĩkaga o mwaka, itanya rĩrĩ kũhe andũ ethĩ mweke wa kwaranĩria na gũtukana na anyiti itemi angĩ arĩa mangĩmateithĩrĩria kũrehe ũgarũrũku gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ ethĩ, ũguo mangĩhĩmbĩria ritana rĩrĩ no marehe ũgarũrũku.